Barothi kugeithia mbere ni kwenda gucokeria ngatho irugamite na nie kuma surgery ya mbere na ya keri na ni njiriga guthie procedure ya mwisho na we na aroreria kumakindeithia ndathondeka video tondu some things ndungihota kuga on phone call ani njui ukoragwo nyitanite maundu maingi rimwe kuhuragira thimu ndungihota gucokia wi studio kana kwina maundu Barothi ndenda kwamba gukwira nduri witu tutitainwo ona tutiesamanitie no ni werirwo ucire uhoro wakwa no kiamwe kundeithia ndathire thibitari na ndi muthondeke na thaa ici ndina bandage no ndina clinics but niskipaga clinics because ndina mbia icio tondu mbia iria ciarĩcirwo nĩ eroreri aku nĩndarĩhire mbirũ no ũrĩa ndecirĩte gwĩkara thibitari tiguo tondu ndaumire thibitari last week on Wednesday koguo mbirũ yakwa ĩgĩũka 324,000 out of 162,000 iria cia released na nĩndĩhandĩte ngatigwo na mbirũ ya ngiri 72 na ndingĩhota gũthiĩ clinics no ndagĩtarĩ wakwa akoragwo persistent akanjĩra thiĩ clinics ona nĩ kaba mbia ciĩigĩrĩre no magĩthondeke na niĩ ndirĩ mũndũ mũgũta ndĩrethũkũmĩra ngagĩa indo no andũ mũrimũ kinyagia mũndũ andũ nginya magagũtharaũ ona wahũrĩra mũndũ thimũ atĩ ũramwĩra kũmũgeithia tiga mami witũ ti mũndũ ũngĩ tiga mami witũ na brother yakwa ĩtagwo Sami ingĩhũrĩra thimũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ingĩhũrĩra thimũ tondũ othe meciria nĩ kũmahoya mbia kana nĩ ũteithio na hĩndĩ mona wendaga kũigua mũndũ agĩkwĩra mũndũ endaga rĩmwe kũigua mũndũ agĩkwĩra maũndũ nĩ mekwagĩra ihinda rĩrĩ ndĩrokaga kũmenya I miss my sister so much tondu kondu we wia thaa ici ũrĩa ndarũgamire nake nĩ angĩrũgamĩte nani na mami witũ ndarĩ na hinya ũcio tondu onake no mũrwaru sometimes Barothi njiguaga like I'm a failure tondu don't know my sister ndi ũrĩa nda promise my sister I will work hard ndĩmahe maisha mega ũrĩa mamu wange ameheire ndĩramahe Barothi ĩra ndigauka wega wa mũndũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ tondu he rĩmwe ndakĩrĩ mbia he rĩmwe ndarĩ na mbia na nĩ ndateithirie andũ na ndiateithagia nĩguo ngateithio na nĩ ndĩ arata marũgamĩte nani no ta rĩu arata acio rĩu ti andũ thaa ici mena ũhoti wa kũrũgama nani Barothi ndatigirie mbirũ ya ngiri 72 na nĩ njĩkĩte clinics koguo nĩ accumulated tondu wa clinic nĩ ũndũ wa gũcenjio dressing na kĩ ndiũkaga around 6,000 na nĩ thiĩte like 4 clinics unpaid ona rĩu ngiri icio 72 no iragĩthiĩ na mbere nĩ ndacoka rĩngĩ Barothi gũkũria kana he ũndũ ũngĩndeithia niĩ ona thaa ici tondu ona mũndũ angĩrutĩra nginya mbirũ yakwa ĩtuĩke settled nyone laptop nĩ ngũthiĩ back to my online writing jobs na nĩ ciandeithagia niĩ ndĩ mũndũ ndanyua ndawa na ndihũrĩte ndawa iria ciothe ndaheirwo tondu ndingĩ afford ndirĩ na ũhoti wa gũcigũra no niĩ no njikare thĩ na laptop na ndute wĩra na nyone kĩndũ no thaa ici ndĩ na laptop nĩ ndendire nginya laptop yakwa
njiguaga ndĩibĩirie tondũ ũrĩa ndakipromisĩte my sister ciana ciake I feel nĩ cinjĩraga ikanjĩra atĩ all the time acio akũrũ nĩ manjĩra, acio anene nĩ manjĩraga atĩ I was the best choice my sister made, but still taruta mĩaka yakwa Baruthi. Baruthi ndirĩ wanyu, no ndeithie tu, please ndeithie ndike clinic ciakwa, ndĩhe bill ĩyo na njoke. I am down and defeated, but I am not out. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ingĩra tiga we Baruthi, na ndũkanogio nĩ niĩ, na ũrũgame na niĩ ũguo ũrũgamĩte, please.